nĩ ngatho makiria nĩ twathie na mbere na kwaraniria kana turathie na mbere na kwaraniria kugerera ceceni yaku ya Kameme TV na ũrĩa ngũgũtarĩirie ngũkorwo na MCA erĩ MCA ũmwe no ũkinyĩte na nĩ Mheshimiwa Livingstone Waiganjo kuma Kasarani oraku nĩ kwaga mũno njogwa njoro nĩ kwaga mũno makiria na thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnyamũkĩra mĩtambo-inĩ ĩno ya Kameme karibu sana na nĩ ngatho mũno nĩgetha twaranĩrie athikĩrĩria aitũ nĩ ngwenda kũmũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra mĩtambo-inĩ ĩno ya Kameme nĩgetha twaranĩrie tũmenye ũrĩa macinani kũhana kũrĩa matũũra-inĩ tondũ nĩ tũkoretwo kuo mũno njogu ndũĩ nĩ ithuĩ tũikaraga na andũ kũrĩa matũũra-inĩ rĩu tũgĩũkĩra rũcinĩ nĩ tũmakoraga hau magatũhe mathĩna na kwĩ maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere kũrĩa kĩanda koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na tũkĩũrania ciũria nĩgetha ũndũ ũrĩa tũkũhutia rĩ andũ othe makorwo makĩmenya na twakena mũno o mũthenya mwĩna nginya jeshi mwĩna arĩmi na atumia kundi othe tarĩu rũcinĩ ndokĩra njogu rĩ rĩu nĩ hĩndĩ ciana iracokire cukuru na ciacoka cukuru harĩ imwe itanahota gũcoka cukuru rĩu tuokĩra hau mũciĩ mokaga nginya mũciĩ na tondũ nĩ wega nĩo matũheire wĩra rĩ nĩ tũkenaga mũno nĩko igua hihi MCA makiuga mena wĩra mũingĩ na andũ nĩ mariganĩirwo mathurire andũ 6 njogu thĩinĩ wa ballot paper kwarĩ na andũ aigana no mũndũ ũrĩa ũgomeirwo nĩ maũndũ marĩa maingĩ mũno nĩ MCA tondũ MCA ajia school fees kwagĩa na mathiko mũndũ warwara o ũndũ wothe wahanĩka matũũra-inĩ nĩ MC na tigũ complain tũra complain hihi nĩ tũrakena mũno tondũ ũguo nĩguo twathurĩirwo ona ũngĩrora kĩndũ ta thĩinĩ wa national politics MCA matironeka mũno na makĩaria tondũ mara concentrate ku no macio nĩ tũgũkĩaria kĩrĩa kĩratũma gũthiĩ ũguo no kinya twaranĩrie nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa twa MCA gũteithia atĩa tondũ no kinya ateithio arorwo na ritho rĩngĩ nĩ national government tondũ ona arora okorwo nĩ ta andũ aya angĩ mathurirwo na nĩega tondũ me thĩinĩ wa katiba-inĩ no nĩ ũkuona roles ciao kana interactiveness yao ĩkũhutania na Wanjiku ũrĩa wĩ kũrĩa nĩ ariganĩire ta Wanjiku rĩu maũndũ marĩa marahanĩka ũkĩigua kĩũria kana mũthurani akĩũria MP ekĩte atĩa nĩ ũgũikara mũno kana gavana tũkĩaria ũhoro wa gavana mũndũ aroria MCA koguo twĩna wĩra mũritũ na nĩ wĩra mwega mũno na nĩtũgũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria Wanjiku na nĩtũgũgũteithia harĩa ũrĩ tondũ nĩ watũthurire no reke arĩa angĩ nao mathurirwo tũgĩthurwo matĩke rũrũ yao mũndũ anyita itemi tondũ gũtirĩ mũndũ tarĩ na rũrũ yake na thengio kĩtambĩrĩrie na kuma rĩrĩa twĩrĩgaine na rĩrĩa twarĩtie twaragia ũhoro wĩgiĩ Kiambu na gũgĩthiĩ ũrĩa gwathire maũndũ maikarĩte atĩa rĩu Kiambu wĩra nĩ ũrathiĩ na mbere njogu gũtirĩ ũndũ wathire mũru tondũ nĩ ũrarikana rĩrĩa twarĩ nawe nĩ twarĩtie ũhoro wa Kiambu na Kiambu kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno na to Kiambu kwĩna thĩna nĩ makaũntĩ maitũ mothe makoretwo na mathĩna no mathĩna nĩ ngũrani wa Kiambu warĩ unique rũcinĩ rũu twarĩ haha nĩ twaragia ũhoro wa Kiambu thĩinĩ wa impeachment yarĩho ya gavana Waititu na nĩ ndagũtarĩirie na ngĩkwĩra nĩ twakoretwo tũgĩthiĩ na mũtaratara ũcio ũrĩa wagĩrĩire wa impeachment nĩ twarehete complaint citũ no mũno makĩria complaint citiaumĩte kũrĩ ithuĩ ciaumĩte kũrĩ Wanjiku kũrĩa macinani na ngĩkwĩra nĩ twarĩ na andũ 210,000 marehete petition ciao cia kwendekithia makiuga nĩ manogetio nĩ gavana Waititu na ithuĩ ta representative no kinya tũngĩoire ikinya rĩa kĩwatho rĩrĩa rĩagĩrĩire rũcinĩ rũu nĩ twarĩ na andũ 3,200 me thĩinĩ wa county assembly makĩrehe memoranda ciandĩkĩtwo memoranda nĩ kuga wendikithia nĩ public participation tondũ ithuĩ ti ithuĩ twathurĩte gavana tũrĩ ithuiki twathurĩte tũnyitanĩire na andũ othe a Kiambu koguo no kinya tũngĩamoririe atĩrĩrĩ ĩno lobby group ĩrauga ũguo rĩ inyuĩ na inyuĩ mũrenda atĩa na magĩũka makiuga ĩhĩ nĩ twambe gavana be ahurũke na ithuĩ nĩ harĩ mũtaratara ũrĩa tũrũmagĩrĩra kĩwatho no twarĩkia process ona ndakwĩrire atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo gavana Waititu nĩ mũndũ mwega mũno no thĩna ũmwe nĩ section 6 ya constitution ya integrity ĩyo nĩyo yarehire thĩna kana mĩtaratara ya gũkorwo hihi ndĩrarũmĩrĩrĩka thĩinĩ wa ũruti wa wĩra wa Kiambu no maũndũ maya mangĩ tũtirĩ na thĩna na tũtiarĩ na thĩna no kinya tũngĩarutire wĩra ũrĩa kwagĩrĩire koguo hatiarĩ ũndũ personal
Process ĩyo nĩ yathire na mbere wega mũthenya ũyũ ũngĩ na nĩ twahotire kũmũ impeach tũrĩ andũ 63 na twarĩkia wĩra witũ rĩ ithuĩ mathabu tũtiaingĩranire wega reke tuge arĩa maugire tũtiaingĩranire wega ona matiarĩ kuo niĩ ona nĩ kũigua ndaiguaga no niĩ ndarĩ kũu thĩinĩ na mathabu macio tondũ ndarĩ kũu thĩinĩ Njogu gũtirĩ hĩndĩ ũngiuga atĩ kanitha gũtirĩ andũ na ndũrĩ kanitha ndiũka nĩ wanyita we wĩ kũrĩ ũrĩ no ũrauga kanitha ĩyo ndiuma na andũ no ũgũgwĩtĩkia nĩ arĩa mauma kanitha kana nĩ mũhunjia kana nĩ we koguo rĩ mũhunjia arĩ kuo na nĩ onire kanitha kwarĩ andũ na andũ marĩ ithuĩ koguo acio maugaga mathabu matiaingĩranire rĩ rĩu nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrehe evidence yao tondũ twakĩrĩ na we are in the full glare of the cameras koguo nĩ tũkenete mũno na ũhoro ũcio nĩ wathire na mbere na ti ithuĩ final nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo Senate na nĩ ĩraheanire date mweri 21 na no tũgĩetereire na kĩrĩa mararora rĩ nĩ mendekithia kana accusation iria ciarehetwo iria twaugĩte nĩgetha macoke magĩcompare mone ũrĩa mekuga rĩ ũguo nĩguo tũgwĩka atĩa tũgwĩtĩkĩra no kinya mamenye atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga wĩra mashinani na nĩ ithuĩ tũrutaga wĩra na gavana wa ititũ koguo nĩ ithuĩ tũĩ wega mũno ũrĩa gwĩkĩte atĩa koguo nao mathikĩrĩrie ũrĩa mashinani ĩrauga tondũ nĩ representative wake ithuĩ mashinani matiakenirio nĩ mũndũ gwĩtwa itũ na magĩtwĩra koguo na ithuĩ tũgĩka ũrĩa kwagĩrĩire koguo senators aitũ nao reke marore grounds iria ici kũndũ kũu nĩgetha mahote gũkorwo makĩ-execute duties ciao constitutionally no rĩu mũbira wĩ mwena wao ithuĩ Njogu twĩke atĩa tiga gweterera ĩni tũgeterera ĩni bas tukirora ndeto ĩno ĩngĩ mashinani andũ maroiga atĩa tondũ rĩu nĩwe wĩ mashinani rĩ nĩ ũrona ta mena mwĩhoko thutha president gũkinyũkia makinya ma gũthaitĩra biacara makinya ma gũthaitĩra ũrĩmi ona ningĩ ũtongoria makinya macio mothe marakinyũkirio nĩwe mashinani maroiga atĩa tondũ we nĩwe wĩnao kũu mashinani twĩnao kũu na nĩ twaranagĩria mũno na andũ arĩa me mashinani wa mbere njuge mariraga na information ya ateti ithuĩ nĩ ithuĩ tũmakinyagĩria ũhoro koguo rĩrĩa ũrona hihi gũkĩario maũndũ nĩ ateti ngũrani makaria maũndũ diverse makĩaga kwaria na mwerekeo ũmwe rĩmwe nĩ tũconfusaga andũ arĩa me mashinani no na reke ngwĩre Wanjiku wa ũmũthĩ arĩa matũthurĩte nĩ andũ ũgĩ mũno ti arĩa marĩ atene koguo rĩ ona ateti makĩmatwarĩra ũhoro kũrĩa mashinani nĩ andũ maramenya nginya ũrĩa kũhana tondũ nĩ marahota kwĩonera nĩ marahota gwĩthomera na nĩ marahota ku-understand dynamics cia siasa kana ũrĩa kũrathiĩ koguo niĩ ingĩrũgama harĩa kwanjia kwĩra Wanjiku kwanja wagwakwa nĩ mũthomu mũno wa kahawa cukari 100% andũ acio nĩ athomu na rĩu rĩ kwĩna tondũ twagweta ũguo rĩ kwĩna process ĩno ya BBI na no njĩre national government because this is a national agenda ĩtuge ũguo gũtirĩ na materials icio mashinani cia kuga ũrĩa BBI ĩcontainĩte kana ũrĩa gũgwĩka atĩa ũrĩa ĩrendekithia koguo na nĩ tũrorio mũno niĩ ndĩkĩrĩ na advantage nĩ hotete ku access na no access nginya online no Wanjiku ũrĩa nĩ arenda document iyo nĩgetha ethome endaga hard copy ona ũngĩmwĩra ũhoro wa online rĩ rĩu no amwĩra ũru tondũ wa mbere ona bundles nĩ thĩna ku access kũrĩa especially kũrĩa matũra-inĩ ma thĩinĩ ona thimũ iria ci ku access ũhoro ũcio rĩ no thĩna koguo hard copy no ũrĩa twarĩ hĩndĩ ya tondũ tĩrĩa mbere gũcenjia katiba nĩ twanjire gũcenjia kuma 82 section 2 nĩ twacenjirie 2010 nĩ twekire overhaul nĩ twarĩ na material icio nyingĩ mũno katiba ka wako karutĩtwo okore guothe wathiaga rĩu kau thitĩnji nginya kũ wagakoraga nginya ground rĩu ndĩrakwĩra copy ĩyo nĩ tũraigua ĩrarega kuoneka gũtirĩ nĩgetha ona yũke na amendment ĩrĩa ĩroka nĩgetha Wanjiku ahote gwĩthomera rĩu tĩrĩ rĩa thomagĩrwo acha rĩu ona ndamwĩra atĩ kũhana ũguo arauga ĩhĩre he hard copy ĩyo nĩgetha ndwĩthomere nĩgetha makĩnyua cai marĩkia gũkama magĩtwara iria harĩa kana maumĩrie macani kana mekambe harĩa makĩruta maũndũ mao nĩ mekũhota kwaranĩria ũhoro ũrĩkũ koguo wa mbere ũhoro wa BBI na nĩ ũhitĩte national politics cia Kenya na Njogu ndĩna kĩeha mũno tũkĩaria ũhoro wa BBI tondũ rĩrĩ abunge aitũ nĩo makoretwo makĩarĩrĩria ũhoro wa BBI mũno na manjirie ona ripoti ĩtarĩ released ona nĩtuoĩ kumehana ona tũtiũĩ kumehana mwana mũirũ kana mwana mwerũ nĩ matwĩraga nĩ gĩtĩre thera andũ no rĩu rĩ manjĩtie nginya gũtarĩ ripoti rĩ kaũndũ kau karagũthomithia atĩa
ni ati ni ma preempted kana hari uria marona wambe menye siasa iria ciekwo turi na kindu gitagwo succession politics na succession politics ri ateti ni gweathara meethagira hau mbere uria hagakorwo hahana koguo members of parliament aitu aige they are not genuine ona hanini and they are idle matiri na wira wa kuruta tondu wira wothe watigiirwo MCA mashinani na nikirona na MCA matiri na time ya gutinda tukiaririria uhoro wa BBI ithu turaririria na Wanjiku na tukamera tukumurehera document mwithomere no national politics national parliament kuma Madera uthimiru guthi kuria kungi no BBI no kuria kugomeirwo muno ri ni gitaru giki gitu na muno makiria Kiambu tondu gutiru ndurekwo ni members of parliament ni kwaria tu ni BBI ni ciathire ni ciaikurukire this is the second year uyu ni mwaka wa keri kuma tuthurwo Njogu tukarutira andu itu wira ri na nikirona mutongoria wa bururi akirakara taru andu ndirari na ndikuga neha na member of parliament arari hau to turari cukuru-ini handu no ri warora irathi iria cie hau ri warora nginya cioro iria ciana irathi ukaigua kiha ugacoka ukaririkana gutiri mu member wa parliament utari na kindu kiretwo CDF milioni gana riri iria riu ciretwo National Government Constituency Development Fund uga atiriri na BBI tonini thombete ka report kawega na ndikoragwo atengora muno tondu ndirenda Wanjiku nake ethomere twaranagirie na copy na ndire na copy right mwendekeza mwa BBI urauga atiriri CDF National Government Constituency Development Fund edivovwo kuria thi kuri MCA na tinegero MCA gukorwo na development committee at ward level nigetha mbeca iria nyingi ciena national government kana ciena MP ri cirasavuo Wanjiku ria nie safaga ri no we MP arasavu no nie ngagairwo Wanjiku munini uria ungi akagairwo Wanjiku munini koguo no ungikorwo effective akideal na Wanjiku uria wi mashinani kana muikua kura uria wi mashinani ni MCA taru ni tuheagwo bursaries ndiakwira ni bursary nginya cia MP ni ndiu icigira guku njuragia andu akwa atiriri no yona tunethine mucemanio no we na bursary cia MP MP ri ena andu aingi citihotete gukinya kuria kungitaguo ni igayagwo no mugaire wao ndungihota gufuata no wa MCA reke ngwire maihuraga wabici-ini riu kona atiriri tari turagaire MCA arahetwo bursary nini muno undu ona twagaya ri ukona mundu arathi na ciringi 3,000 2,000 cuari mbeca ici citingihota gwika atia itingiteithia no national government kwina mbia nyingi kama tangivolve na gwika committee no na kuri bursary committees nigetha at least mwana akona 5,000 6,000 muciari akahota gwika maundu mangi na MCA ni akahota kumenya ng'ania tondu ndamuheire kama u kana Njoroge kana utie no tondu ndamuheire last time form 2 ri ona form 3 no egufata turu urahe mwana this time next time ndarathoma no twakirikia kweli tukorona kindu gitagwo full scholarship ya ciana citu ona kaba muciari amenyage kuma form 1 tondu kuri matehotete nginya form 4 mwana ucio ni orenaga ngiri ciake inya every time no guo niguo tuku empower tondu ni tugukorwo tugiaka maundu maingi muno ni tugugiaka mabara ni tugwaka maundu no wanegerete mwana uria gutiru turakorwo tugiaka utaneherera hau ga bursary hari undu mwe ndiuragia ni na ni undu uthumburaga na ngarigwo either ni ithui atongoria gukorwo tuyendete makiria kana ona ni kwaga kioneki kiu ni governor cia MC no cia governor nicio cia governor ni governor ena gicunji giake ni etandu ni aheana ni anengero uria 2,000 kana 4,000 ni anengerwo wethie thukuru ni MP nake ete andu ake oyangi anengere inya ucio athie tamu imwe kireme uria ungi tamu imwe kireme haya thirikari ona magoha ni ndonira kiheana bursary cia thirikari nene scholarships niki kigiragia ndeto ino ikarirwo thi tondu cukuru no icio irathio na principal no ucio umwe uranengerwo gukorwo kwina committee central area iriroraga ndeto ino na igatigirira ati ciana iria irabatara nicio iraheo bursary na mundu akaheo bursary ikumuteithia githomo athome taru ungirora ya Equity mathiurukaga nginya gucera micii ya ciana icio nigetha mwana uria maranengera mbeca icio ni mwana uria deserving no riu ino
mũmbunge ũngĩ wacokaga na kagoti-inĩ agetana marĩtwa agacoka kanengera arutaga igoti-inĩ rĩake. Nĩkĩ kĩgiragia tũbange ũndũ ũrĩa ũgũteithia ciana iria ciumĩte famĩlĩ iria itehotete? Njogu bũrũri ũyũ nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga duplication of duties. Na duplication of duties ona to bursary icio ũragwĩta nĩ nginya projects iria ciĩ macinani. Ũgakora niĩ nĩ ndoya barabara ya Kahawa Sukari kũrĩa ndũgamĩrĩire na nĩ ndathondeka. Rũcinĩ rũrũ rũngĩ-rĩ ũgakora mũmbunge nĩ ekĩra kĩbaũ gĩa kuga nĩ arathondekire ira na nĩ ngarakara ngamunya. No ta njĩra atĩrĩrĩ kuga nĩ athondeka-rĩ, there is financial implications. Nĩ tondũ ndathondeka na thondeka-rĩ, githĩ icio ti mbeca cia thirikari igĩrĩ. Na nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ kũlayers na to harmonize programs cia national government na county government. Tondũ thirikari ndĩcindanaga. Ũmenye thĩinĩ wa Kenya twĩna 47 county governments. Na Kenya is a unitary state. Nĩyo nene ya kũnganisha county government ici ciothe. Nĩ ta mwana agĩcindana na mũciari. Na mũciari ũcio no athomithĩtie mwana na ũmenye parenting kana ũreri ndũthiraga. Koguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩharmonize project cia national government iria county government itekũhota na national government. No rĩu ũkona atĩrĩrĩ mũmbunge na haha thĩna nĩ ngũcokera rĩngĩ. Project cia mũmbunge na cia members of the county assembly MCA. Projects icio ciothe ciagĩrĩirwo nĩ kũharmonizewo. Nĩ maita manini mũno wonaga MP agĩikara thĩ na mbunge ao. Ta rĩu kũndũ ta Rũirũ-rĩ kũrĩa nyumĩte-rĩ nĩkuo kwĩ ward iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa Kiambu. Ward 8. Na ward 8-rĩ citikĩrũgamĩrĩrwo nĩ mũmbunge ũmwe. Na haha nĩho disadvantage yũkaga. Mũmbunge ũyũ ũmwe-rĩ nĩ kũrĩ ward ingĩ ciĩna MCA ana. Wanyita? Na allocation nĩ ĩno kuma national government. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ mũmbunge ũrĩa wĩna mirioni 100 na ward 4-rĩ na ũyũ wa Rũirũ wĩna mirioni 100 na ward 8-rĩ nĩ hegũkorwo hena equity. Hatingĩkorwo hena equity. No tũtikaraga thĩ. Very few times tũikaraga thĩ na members of parliament discuss agenda iria tũrenda gwĩka. Tũkerana we mũmbunge wa thirikari nene-rĩ ũgwĩka ũũ no. Tondũ bara nĩ classified. He bara niĩ itangĩthondeka na harĩ bara we atangĩthondeka. Na wanyita rĩu tũkaiguithania wega. Koguo no njũrie ambunge aitũ rekei tũikare thĩ andũ aitũ. Rekei twaranĩrie na andũ aitũ arĩa me matũũra-inĩ. Acio nĩo mena thĩna mũingĩ mũno na ithuĩ ũrĩa twĩkaga MCA nĩ ũrĩa tũrerwo nĩ arĩa me matũũra-inĩ. Mũmbunge angĩgakinya matũũra-inĩ nĩ egũtũũra mũno. Tondũ area yake no nene. Koguo nĩ ithuĩ tũrakorwo tũkĩmũribotera ũrĩa gũgwĩka atĩa ũrĩa gũgũkorwo gũgĩthiĩ na mbere. Duplication of duties nĩcio cithĩnĩtie bũrũri ũyũ. Na kũu nĩkuo mbeca nyingĩ ciũragĩra. Na he andũ ndathiĩte igongona rĩa thukuru na tondũ nĩ niĩ ndagĩtanaga ndakĩrĩ MC. Nga county director wa national government, county director wake wakora iturwa ihanaine ndũramenya ũũ nĩ ũrĩkũ nake ũrĩa ũngĩ nĩ ũrĩkũ. No harĩa ndĩrenda rĩu gũkũroria nĩ atĩrĩrĩ twĩna BBI na BBI nĩyo tũrarĩrĩria na tũroiga tokorwo ĩna gaceneni ga kũrehe ũgarũrũku wa maũndũ marĩa tuonete matikoretwo magĩthiĩ na njĩra njega thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Punguza Mzigo nĩ ĩrokĩte na kaũndũ karĩa yekagĩrwo nĩgetha ĩkĩmũgucĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ kũrehe ũthii wa na mbere mashinani thĩinĩ wa ward na ward development fund. Nĩ ũrona ta tũngĩtindĩkĩrĩria ndeto ĩno thĩinĩ wa BBI tuge ward ĩkorwo nĩyo gĩkĩro kĩa mbere kĩa ũthii wa na mbere rĩrĩa rĩu mbeca ikũneanwo direct to the ti ũhoro wĩgiĩ whims cia governor kĩrĩa arĩkiraga kuga nĩ ngũmũgaĩra kĩrĩa ngũmũgaĩra gũkorwo kwĩna watho ũroiga atĩ ward nĩ kũheo mbeca ciacio nĩgetha ĩkoragwo ũthii wa na mbere ũkorwo ũkĩmũkinya. Nĩ ũrona ta ndeto ĩno ĩngĩhutia Wanjiku na njĩra nene gũkĩra ũrĩa maũndũ marekĩka thaa ici? Niĩ nĩ ngoragwo kwĩra atĩrĩrĩ Njogu, ũthondeki wa mawatho ĩkoragwo ĩ process na mawatho matigatiga gũthondekwo na matigatiga gũcenjio. Tondũ andũ arĩa marĩ kuo 1963 hĩndĩ ya Lancaster tio mekuo ũmũthĩ. Tũgĩcenjia katiba rĩa mbere section 2A nĩgetha tũke multi-party.
riu uguo tiguo kuhana 2010 katiba iria turari nayo nigetha tuke new dispensation ya devolved government riu ni gucenjetie muno na ngikorwo he kindu giteithitie bururi uyu ni devolution na riu ri twina ndiramenya niki thina muingi wiho wa BBI tondu no katiba turathi twikite atia na maundu macio mothe tucenjetie kuma 92 kuma thirikari katiba ri it is a progress throughout na nikio gio tumite ngwire atiriri bururi uyu twekirire kindu giothe no siasa tondu na gucenjia katiba ri it's a political process no yagirirwo ni rorwo na njira ya miaka iguka miingi ihinda riri turi njogu turi thiini wa transition etuge thiini wa ithurano iria ciguka ri it's a transition in this country kogwa teti ni marenda gukorwo kuo me thiini muno wa transition nigetha marore rucio magakorwo ha ti rucio bururi ugakorwo ha o enyewe magakorwo ha lakini nikio kindu kina ruo muno turaigua some of us aria kwanja directly turadira na Wanjiku tondu ucio niwe turoraga tukona atiriri niona itari ho muthiri aria meho ri ni my brothers na my sisters na andu aitu na ni mariraga na nie gwenda makorwo meha acio rucio iturore uguo tutige kwirora ithue no ri process ino ya BBI reke ngwire na nikio turauga atiri document ici reke ithio macinani na ciakinya macinani cia burandi macinani jogu no kuigwa response iria kuma macinani na last time rira ndakwirire atiriri thirikari tinie na MP ona ti president thirikari ni andu ne katiba-ini section 1 sovereignty ya bururi ni andu hinya wothe wa thirikari we na andu na nikio wigwa gwi kindu kiretwo referendum tutingikara thi tatongoria tuge o niguo guguthi no kinya turithi kwi Wanjiku tumurie ona hindi atura impeachaga governor itu turetire Wanjiku turamuria atiriri public participation ukwenda atia tondu andu nio mathondekire thirikari iriku riu rekei tutige guthomera Wanjiku rekei tutige guthomera ni mugi muno reke tuthie twaranirie nigetha to come up na document iria twinayo no ni ngota gukwira atiriri tondu ni thomete BBI section nyingi tichuru ta devolvement ya funds from the national government ginya kuria matura-ini ginya mashinani tari ithuĩ thĩinĩ ma ward tutire kindu ta CDF ati kindu gitagwo ward development fund tutire turirayaga na kurumbi projects kuma kuri executive na no amenya allocation ya account ni nini muno no tungiongererwo mbia iria cia national government constituency development fund ciuke okorwo ni milioni 100 riu rimwe cigairwo o ward na kugie na management committee tondu wira witu ni ku oversight ona ti kuhutania na finances na twahutania na finances ku oversight na ku registrate mawatho macio uria mbeca icio cirihuthiragwo na ku represent andu acio ati we ward gwaku no rauga atiriri hatire na kena nyina ng'ania haria ni aranjirire kabara karia gatirahituka tariu nyumite ndui gutire mundu waciarirwo kuria ikaraga agoro ndaciarirwo gwitagwo Nyandarua itana tuika mundu mugima ngiuka guku na Nyandarua nyumite kundu gwitagwo Caragita na kundu kuma miaka iria twaciari na kumaga waru nyingi muno ni kumaga iria ringi muno ni kumaga mboga nyingi muno na karati na maundu maingi muno no barabara cia kugira indo icio ni ciarehire thina kabarabara ka mbere karathondekirwo na devolution after 2010 ria turagire na mathirikari ma county government nirio barabara icio ciranjirie guthondekwo na andu a Nyandarua na maranjia kwiyukiriria Caragita haria maranjia kwiyukiriria na urona mundu ona ni anjia gwaka tondu ni ararihwo karia gake ni aratwara waru koguo uguo ni gukuonia atiriri devolvement ya funds kuma national government igithie na mbere matura maitu ni mokira no guo niguo turenda tondu we wagia njogu na ningi ri ona aria me thutha itu ni magia no riu haria twahuririra haria national government riu guku thi ni gwa thina tukiaria o uhoro wigie mbeca thiini wa mashinani hari undu umwe nie njuge njogu wa Njoroge na Nyawira ndeto ino ni thumburaga mutwe makiria twarora uhoro wigie BBI
ugakikorwo kuri aria marakimiiyukia na njira iria yagirire no ithuĩ atongoria aitũ thĩinĩ wa Central Kenya especially aria mathondekaga mawatho nacio nĩ ambunge uhoro wigie marginalization ya Agikuyu nĩ nyamu ikoretwo iko gwa kahinda karaihu makiria ati mbeca nĩ ciruma kuri Mugikuyu no gucoka itiracoka na ona turi aracokerio ni arahinyiririo BBI igoka igakiuga mundu one man one shilling one vote no ndiraigua thĩinĩ wa Central Kenya tiga no witire mundu ha umuririkanie niguo kuigwa gweta ndeto no ona mekuria matiretikira ona gutariria mundu wa kawaida uria we mashinani uria angiteithika angitindika ndeto yo tungineo kiria gigitu tutige kuhinyiririo uria turahinyiririo we ni uiguaga biu hari kaundu tukoragwo tutigitie turi atongoria a Central Kenya uhoro wigi gutetera Mugikuyu turite ahinyiririo kunengagirwo mbeca iria itakumuteithia nĩ ngwenda kũnyitana nawe na nĩ ngwenda kuga ũguo auga nĩma no thĩna ũrĩa tũkomeire thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gĩa Central nĩ kĩndũ twĩtaga supremacy battle atĩ no ugaga thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa Central no cio nĩ ũgwati tũngĩakwania na rwanio rũmwe nĩ twathira tondũ tongoria nĩ kĩndũ gĩa bata mũno no icio haha atĩ no ũratongoria gĩtarũ gĩa Central no wĩ harĩa mbere tondũ ng'ania nĩ arenda na ithuothe nĩ tũthire tũkurubu tofauti mũthenya ũrĩa tũka-identify atĩ ũyũ nĩwe ũtongoretie gĩtarũ gĩa Central hau noho tũgateithĩka na tũngĩaga ũguo njogu reke ngwĩre Mũgĩkũyũ handũ hothe arũma tũgũthiĩ na mbere na kũgaywo tũgũthiĩ na mbere na kwĩrwo tũgũthiĩ na mbere na gũte rũrĩrĩ tondũ nĩ kũra rũrĩte arĩa mararũgama makauga kaũndũ rĩ acio nĩo marahũrwo mũno na makahinyĩrĩrio koguo atongoria aitũ arĩa twĩ nao ndamũhoya rekei tũikare thĩ rekei tũtige kwĩyenda rekei tũrore nginya rũrĩrĩ harĩa tũrorete ũmenye rũrĩrĩ rũrũ nĩ rutĩte wĩra rũingĩ mũno wa Gĩkũyũ wa kũhũranĩra nginya freedom ya bũrũri ũyũ kuma mĩaka ĩrĩa ya tene nginya ihinda-inĩ rĩrĩ no harĩa tũkinyĩte kwĩna nduma nene mũno mbere itũ ona kũrĩa tũroretio rĩ nĩkuo ona kwĩna ũgwati mũnene nĩ atongoria aitũ arĩa tũngĩrora igũrũ arĩa mangĩtũcokanĩrĩria rĩu nĩ matũroria kũngĩ kũraihu na mũciĩ ona ũkiumagaraga rĩ mũndũ nĩ atigaga athondeka nĩ tũracokanĩrĩra ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ atongoria aitũ members of parliament agĩtarũ kĩa Central nĩ mũratũcokanĩrĩria ta Gĩkũyũ tũkaria na rwanio rũmwe nĩgetha ona tũgĩthiĩ icera rĩ kũrĩa tũrathiĩ icera rĩ tũkorwo twarĩtie na kĩ tũrathiĩ kũ-negotiate tondũ ndirauga ũtongoria no kinya ũtũre kũndũ kũmwe no kinya tuge ũtongoria nĩ ũkoragwo wĩ kũnene no arĩa maratongoria tio mareka atĩa tio marauga nĩ gũtongorio na maratongorio ũrĩa tũrauga tarĩ ithuĩ rĩ na tume harĩa mashinani ithuĩ tũkaga kũringana na ũrĩa Wanjiku aratwĩra ũrĩa watũthurire ũrĩa ngũkwĩrĩte ũrokaga rũcinĩ gwakwa kana wabici agatwĩra kũhana gũikaire na tondũ nĩwe twathurire rĩ ĩka atĩa twaranĩria nake rĩ tondũ ũrĩa aratwĩrire tũrute wĩra ũcio tũrarutire rĩ ithuĩ tiguo ngũka njĩke no ithuĩ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩ nĩ tũracokanĩrĩria nyũmba itũ ya mũmbi atongoria itũ members of parliament governors nĩ mũraikara thĩ Central Kenya mũkauga atĩrĩ reke twarĩrie MCAs aitũ tũmerekerie njĩra MPs caucus yanyu ya Central Kenya nĩ mũraikara thĩ mũkauga andũ aitũ arĩa tũtongoragia rĩ reke twĩre andũ aitũ kũrĩa tũgwĩka atĩa tũkĩ-negotiate thĩinĩ wa transition okorwo nĩ tũgũcenjia rĩ tũra-negotiate atĩa tũrenda atĩa tũteke ũguo njogu twĩna thĩna na thĩna ũcio ndũgũthira na thĩna ũcio ũroka kwĩyenda atĩ niĩ ngakorwo ha next time na nĩ tondũ ndĩrona ng'ania ta kahota next time rĩ reke njikare ithagu-inĩ rĩake o rĩa kau arĩa nao magũkinyĩtie hau ũramatetera kana meha arĩa ũkinyĩtie hau nĩ ũmathikĩrĩirie tondũ nĩ maroria atĩrĩrĩ mwatũroria kũ ũramacokeria ũkamera maroria kũ na maroria kũ nĩkĩ ndiũga nĩ tũranyitana koguo atongoria aitũ a Central Kenya ndamũhoya reke twambe twarie na rwanio rũmwe twambe tũtige kũhũrana ithuĩ enyewe kwa enyewe twarie na rwanio rũmwe tũgĩthiĩ thabarĩ kĩ tuoya ya Naikuru
tuoya ya Mombatha tuoya Sugoi ka kuria kungi tukuoya tukorwo turathi twi mbathi ino no ucio gututongoria ndereba tugithie ngari-inĩ ĩyo we ũkĩrora ũguo bwana Waiganjo rĩ mheshimiwa rĩ mbathi ĩno no ũrona ta angĩtongoria ta angĩtũ mbathi ĩno nĩ gũikara thĩ tũgũikara thĩ githĩ tũtirĩ atongoria athure githĩ twĩna atongoria aingĩ mũno Wanjiku athurĩte kuma governors arĩa tũthurĩte thĩinĩ wa Central Kenya twĩna members of parliament aingĩ mũno wa Central Kenya twĩna MCAs aingĩ a Central Kenya rekei tũikare thĩ na twaranĩrie rĩ nĩrĩo tũkwĩra andũ aitũ kũrĩa tũkũrora tondũ atongoria matarie na mwario ũmwe niĩ njũke haha njuge nĩ Ng'ania kana njuge nĩ Waiganjo kana njuge nĩ Kamau kana nĩ Waithaka ũngĩ nake kuga akwĩre kĩ ũndũ ũngĩ reke tũikare thĩ twaranĩrie nĩgetha tũkiuma hau tũgĩũka haha kuga twĩtĩkanĩria nĩ Ng'ania we ũrĩa ũgũtwĩra kũrĩa ũgũthiĩ watua gũthiĩ thabarĩ twĩra wathiĩ thabarĩ ĩno na wathiĩ kũna na wathiĩ gwĩka atĩa na ithuĩ tũgũtũme tukwira haha ri okorwo ni thabarĩ ĩyo tũrathiĩ rĩ turenda 1 2 3 nigetha ona ũrĩa ũgũkorwo arĩ na in the national government thĩinĩ wa transition akorwo akĩmenya position ya Central Kenya o ta ũrĩa kũhanĩkaga kũrĩa kũngĩ guothe njogu nĩ ũrona ta kũrĩ andũ maratũtwarithia ihenya mũno hatigakorwo hena mĩario ta ĩyo ya gũikara metha-inĩ na kũrania we tondũ nĩ woka rĩ na twĩna nyingĩ twĩna kura maita matatũ ma ciaku rĩ gitu nĩ kĩrĩkũ thĩinĩ wa Jogu tutwarĩtwo Mburuguto ona tutirarekwo tuhuhie nigetha ukĩhingũria maitho ũguo nĩ ũkinyire rĩrĩa twarĩtwo mũndũ tũnini rĩ mbathi ciarĩ nini mũno no mũgĩthiĩ handũ nĩ mwaharakicagwo mũno ona rĩmwe wathiaga ũtehakĩte maguta rĩu ũguo nĩguo tũtwarĩtwo rĩu ona tũkonithia atĩrĩrĩ rĩu ona gĩthurano nĩ gĩkinyire rĩu ona nĩ rũciũ rĩu ũkĩrai no ona tũtininĩte nuthu we have more than 2.5 years to go tukarutira andũ aitũ wĩra rĩ Njogu macani maya tũraria ũhoro wao rĩ bei ĩgathondekwo rĩ bara cia Nyandarua na cia Kiambu na cia Murang'a na cia kũrĩa kũngĩ rĩ cigathondekwo rĩ twanjia siasa koguo ateti aitũ rĩ rekei tũtige gũkorwo twĩna haste tondũ rĩrĩ ti ithuĩ twarĩ kuo mĩaka 20 kana 15 yarĩ ho kwarĩ angĩ tũranagia atĩrĩrĩ legacy ĩrĩa matigire nĩ ĩrĩkũ matigire kĩ ithuĩ na ithuĩ thutha wa mĩaka 10 rĩ kana ĩrĩa Ngai egũtũhe rĩ tũtigũkorwo kuo tondũ twarutire o angĩ kĩrĩa makoria rĩ tondũ tũgakorwo kuo rĩ watigire kĩ what legacy watigire no rĩu ithuĩ tũrona rũciũ atongoria aitũ marona rũciũ na ndirauga nĩ othe kũrĩ atongoria mena hakiri njega mũno atongoria soba atongoria maramba gũikara thĩ matanaria mageciria ndauga nguga atĩa na implication ihana atĩa nĩ wanyita koguo rĩ nĩ tũkwenda gũkorwo na atongoria soba a Central Kenya na mekuo matiagĩte twĩna atongoria megatũ mũno matiagĩte no ũteti nĩguo waingĩrĩire bũrũri ũyũ mũno na tũtigeciria atongoria no ateti aca kũrĩ atongoria aingĩ mũno matarĩ ateti atongoria soba mangĩtwĩra 1 2 3 na tuone haha nĩho tũrorete na tũkinya na thabarĩ ĩyo ĩthire koguo reke twambe tweherie ũteti tondũ ũteti na ũtongoria no gĩkorwo gĩ kĩndũ kĩmwe no nĩ maũndũ merĩ tofauti ũteti na ũtongoria nĩ maũndũ merĩ tofauti ũtongoria nĩ ku-actualize maũndũ marĩa marateithia andũ ũteti nĩ kwaria na ateti aingĩ marĩhagĩrwo kanua koguo aria mayathira rĩ no kinya ethe kĩndũ kĩngĩ gĩakwa na kĩu kĩngĩ gĩtarĩ ho githĩ ti maheni koguo rekei tũkorwo twĩ soba andũ aitũ a gĩtarũ gĩa Central Kenya tondũ tũtarie rĩngĩ na rwario rũmwe nĩ tũgũthira na tũgũthira twĩroreire na ihenya rĩrĩ tũtwarĩtwo inene rĩ meciria-inĩ maitũ gũtirĩ ihenya gũtirĩ gĩthurano kĩroka rũciũ rekei tũrore arĩmi aitũ a macani arĩmi aitũ a iria arĩmi aitũ a karati na mboga na kahũa mawĩra ciana citũ nĩ ciathomire nĩ ciagire mawĩra tũkũmateithia atĩa